niguo makirie mami hari andi koguo ndoka ari diaro ndoka ari niguo ndakimenyire aca ni nguoya ikinya nigetha mundu uyu ri areke thukumire ciana tondu na hindi ono ndakimaheaga hau niho ndathire na ngioya bithiri na ngikimunyitithia ni ikarire o mieri 3 niguo ndakionire mumi yake ari o muciari akinjira aca handu ha maundu maya mothe na ngucanio ici wa Njikuri na ciana ici ni ciambia guthii umukwo mweri handu hote ciana ri murekere riu ciana irathiko kura ni morite makonaga ni ndohithia ive tondu hihi ri athii ri ni moire makinya na magithikuriwe nigetha mamenye tondu matiakire o mahindi o matiakire o giuguo mathi ni amerire ni muhitia ni ndiramurumire koguo ciana cionaga atiriri ni ndiramurumire magiambia guthii anakiri ni mathire niguo mami akinjirire aca handu hote ciana no marerete na thina uguo utiri undu utarekanagirwo murekere ngoro yaku ni kuhona uguo no guo ndekire ngioya ikinya ngithii na ngikora mwari wa nyina Gikuyu mari nake niguo twagithire nie ngikioya guoko na ngikiuga ni ngwenda kumurekera niguo ndakimurekeire koguo ri ndamurekera ni tutiacokire ringi kwamba kuona ni twikarire kindu ta miaka 3 itoi kuria turaga na kuria thiaga niguo mu sorry ndio kuhuragira hau King'ero ri hau ha ma sister ri ndio ne atinetio kuguru kana aca ndatinetio ihi ndatinetio okay mwikara miaka 3 mutai muonana twikara miaka 2 tutari tuonana no ciana no iranjira ni muonanaga niguo mukina njirire tondu athomagira Kanjiru hai haha hai niguo anjirire ni amuonaga koguo ngimenya hi kuria arariri ni arokire koguo no go ndacokirie ninge guoya wa gucoka wira King'ero tondu mundu no igaga kiko kiria ndamwikire no akanjuraga koguo ndingiathire King'ero ona umuthu ndithia King'ero tondu mundu ucio ri no akurage tondu mundu rigo turaga uteguthi King'ero ndukanoragwo kivarua ndingithi ni ona kuhingirwo ni thia kwa mutumia kuhura nguo na kuria guothe thiaga ni kundu oi atumia aria ndanahurira nguo ndirio gwake ni andu mamui koguo mundu ni agukwira wa mukina hinga no kiuma ni nyinukagio gakinyo haha muthuri tondu mundu ucio amenya no ari gukora ona thutha wa miaka 11 guthira aikuga atuire ni na akiuga aigire umwe witu he ugakua he ugathikwo koguo ri ni ndina ciana ndiratungata koguo nyonaga nie ri ni ngumweherera koguo na ndathi na ndehingira kwa mutumia ta ucio ri kumuhurira nguo hwaini ri akwaro kathina sarari ni anginyagia haha haitu muthuri agatiga ndi save na ngaikira akoti ugu ni kundihira nduthi nginya mucie tondu mundu ucio ri ndimenya konera muri semania nikio gitumaga njage guthikinya King'ero ni ranjirite ati he ndi okite guku kwani iko hindi okite na gioka nake ngora mami ari wira ndoka kurutira mami to ora mundu oka kurutira muciari wira koguo ni ndo nyumba nyina mire ndonire mundu nyumba gatagati na niguo ahurire makovi koguo ni mundu ndahotire kumari ndaumire ngithi haha nja ngira mutumia umwe ahurire mami thimu indio ndiari thimu uo mami akihurirwo koguo mami mundu ahotire kunyitana ihenya ri ni mama brother yake uria munini koguo niwe wokire aiko agikinya mbere ya mami we okire na yarumanire koguo ndari handu atangirumanira kana ni guku kana ni kwa mamu wao we ni akorete guku na akahura akuhurira kwanyu kwa mami nyumba magego wahuritwo makauma ri magego ri ahurite 208 mwana akua na beta kaduta meri mamwena uyu ria thina ria iguru tondu akuhura ri ona ni weriguo ri akuhuraga uri othe tondu ni ona nduhota kuigita ria keri ri niguo andutire maya mana mamwena uyu wa mwena uyu ungi no akinduta ri ni ahurite ndarugaga ucuru we ni aringire ucuru riko rigigwa koguo nigetha we riko kihia ucuru ukihia nyundu wa uterethu ucuru tondu witikire ri na ndirageria kungangana nake hote kumari ni aningire uria mundu ahura mundu uguo magego maya makiuma koguo ni ndakorire magego kanua na kuhia ni ndahite muno ni ucuru guko ni ndacinitwo muno ni ucuru koguo ngangari mutura wake no waru
Ukiro defining ng'ang'a ukiuga nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Hatarĩ kũmũmenereria kana ukiuga nĩ mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ? Ng'ang'a nĩ mũndũ wa bunjo na nĩ mũndũ wa haro na nĩ mũndũ matangĩikara na mũndũ. No njugire hakwa tondũ ndikĩũĩ kana hihi mangĩkĩikara no magĩikare wega. No Ng'ang'a nĩ wa bunjo na nĩ wa haro na nĩ mũndũ ũrĩa watua gwĩka ũndũ rĩ ekaga hau. Akorwo kuga nĩ egũkũraga nĩ egũkũhũra na iga nĩ egũkũhũra ũkome wodi-inĩ ũgũkoma. Ũguo Ng'ang'a nĩ gwakwa gwahana. Ciana nĩ ciũĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre wahana? Ciana nĩ ciũĩ na korwo matiũĩ rĩ matingĩanũmĩrĩire tondũ ona hĩndĩ ĩyo ararĩ mũrwaru rĩ atanoka kũrwara ndameraga maikare nake makarega tondũ nĩ moĩ mũndũ wa haro. Na Ng'ang'a kwĩ ciana ciake rĩ ndigwĩciria no akorwo ena haro nani na akorwo na haro na ciana ciake tondũ mũndũ nĩ endaga ciana ciake tondũ nĩ ciana ciake gwĩciarĩra. No angĩkorwo nĩ egũikara na mwana ũkinyirie mĩaka 18 na ti gũikarania maraikarania nake no nĩ maria nake ndagĩka ĩmwe nĩ amũrumari tondũ nĩ amwĩra ndirĩ na magana merĩ. Koguo ciana icio itiendaga nginya kũmuona no nĩ moĩ nĩ ithe na nĩ akũmetio na magana merĩ nĩ mekũmũne tondũ nĩ ithe no ndangĩhota gũikara na ciana ciake tondũ nĩ wa bunjo na nĩ wa haro. Tukaria na Ng'ang'a rĩ harĩa njĩrĩire aregirwo kũgũrũ rĩ we nĩ wamenyire atĩ nĩ diagnosed na cancer na nĩ arengwo kũgũrũ? Ĩĩ niĩ nĩ ndamenyire tondũ arwara rĩ kwarĩ 2018 arwara nĩ ambirie tũikarĩte mĩaka 3 kana 4 tũtarĩ twamenya Ng'ang'a atũraga kũ. Ndoria ndona makaiga matiũĩ amahenagia nĩ athire kũndũ kũnene. Koguo 2018 rĩ kĩndũ January-inĩ rĩ niĩ nĩ anyitire na thimũ na akĩnjĩra we amenyete kũnjita Wanjikũ. Kĩnja Wanjikũ ndarwarire kũgũrũ no nĩ ngari ndathiaga nayo kĩgwa na tondũ nĩ amenyete kuga nĩ ndereba nĩ athiaga na ngari rĩ kĩmwe ndũgĩthiĩ thibitarĩ na ũrorwo. Akĩnjĩra nĩ arathire. Ng'ang'a nĩ aikarire mwaka mũgima aigaga kũgũrũ nĩguo twacemanirie na andũ makĩnjĩra nĩ arwarire kũgũrũ na kũratuĩka nĩ iru. Nĩ ndamwĩrĩire ngĩmwathi thibitarĩ Gaciĩ ũkĩhũrwo mbica nĩgetha kũmenyeke nĩkĩ. Rĩu nĩ weraga? Ĩĩ kwarĩ February 2018 nĩguo agĩthire na agĩkĩrwo nĩ ihĩndĩ rĩrĩanĩte. Kuma February ĩyo rĩ tũtiacokire kwaria na Ng'ang'a. Tũtiacokire kwaria nake rĩngĩ. Kwaria na Ng'ang'a twaririe nake mweri wa kanana nĩguo Ng'ang'a atirire koguo nĩ kwarehe thĩna biũ. Nĩguo mahũrire mwana mũkina makĩmwĩra baba wanyu rĩ nĩ arakomire thibitarĩ Teresa Naikuru na kũratuĩka kũgũrũ nĩ kwarehe thĩna nĩguo kũrorwo nĩguo gwatuĩke nĩ no nginya tinio kanyama nĩgetha karorwo. Niĩ ndĩ kwa mami rĩ twĩ na mami atekũigua wega rĩ mwana nĩ anjĩtire na akĩnjĩra rĩu mwanake etagwo Mũrĩithi akĩnjĩra mami aitũma mũndũ anjĩte akĩmwĩra njũke nĩguo mwana anjĩrie ihe baba nĩ arakomire nĩ ararehirwo na nĩ mũru mũno. Niĩ tondũ ndingĩathire rĩ kuo tondũ na wathi no egũkũruma rĩ tondũ nĩ amenyere kũrumana rĩ koguo gwĩcio na wathi rĩ nĩ ũgwĩka haibu mbere ya andũ ao. Koguo nĩ ndeũririe mwana na rĩu rĩ inyuĩ thiĩ mũmenye inyuĩ mũke mũnjĩre. Njikarĩte rĩ ndaikarĩte gĩtĩ-inĩ nake mami rĩ arĩ haha gĩtĩ-inĩ nĩguo mami anjũririe nĩkĩ kĩrathumbũra. Nĩguo ndamwĩrire hĩ ndamũkina rĩ atuĩka nĩ mũrwaru. Nĩguo mami anjĩrire ndeto icio ciothe nĩ ndĩciũĩ tondũ nĩ aratũmĩte Susan rĩu ũyũ nĩ sister yakwa nĩ aratũmĩte Susan na kũratuĩka igamũkina rĩ koguo nĩ kwarehire thĩna na nĩ kwatinio kanyama na kwambe kũrorwo. Nĩguo gwacokio ngĩigua o makĩhũrĩra mwana rĩngĩ rĩu nĩ thutha wa kanyama nĩ katuĩka resort nĩ cioka mũkina ũka akĩhũrĩra thimũ arutaĩra Gĩkũyũ kĩnja mami baba yatuĩkire nĩ cancer na TB na rĩu egũkũ gwa cũcũ. Niĩ ndokire na ngĩra andũ aitũ tukiuma haha kwĩ Juma ĩmwe twĩna mami na my brother tũgĩthiĩ kinya kũu gũtwakorire rĩu ona ũrĩa tuoĩ rĩ tiguo tũrĩ kũgũrũ kwarĩ kũrwaru biũ.
ni rĩa ndonire nĩ mũrwaru ri ni ndabangaga muthenya ciana igathii no ni ndimire thiete ringi ndathi hindi twathire na mami ri ndiacokire ku ringi no we ni anjihuragira thimu akanjira kuguru kuhana ni kuhanire ciana ciakwa niguo ciagithire niguo gwatuikire no nginya kungirengu no nginya kurorwo nigetha kurorwo murimu kinyite ha niguo gwatuikire murimu ri timu wa batu no muthenya uria atuikania guthie thietari ndaruta wira King'ero ni ahurire thimu akijaji kugoda withenie uthimu ciwire ya mami atiriri ndirathi thieta thaa 10 koguo ni no gudekire ni ndi ndamuthinekania ndandire ndari hau uria wothe anajika koguo ni ndekire ndamuoyaga ota muthuri wakwa koguo ndoire ikinya na ngithikinya kwi mamu wao na ngikimwira ihi ng'ang'ani ahurire thimu o kindu thaa 10 na tundikurikitie wira ri gwatuika ng'ang'a ni arathi thieta koguo ndeke no turaria ri ng'ang'e thieta niguo mami wao ndakimwithia ni ngukiinuka aikijatire na thina rucio ri tugakirokanira ngudagithire ng'ang'ani ahurire kindu themwe kindu thaa 2 na kijani umire thieta ona ndai na thina ngimura sawa tuoka guku ri twabangirio ninki na mami tugithio Kenyatta na tukimuona niguo agicokithio akiuma oima riu ni are kikurengo kuguru ni ikarire Kenyatta akiroragwo koguo ng'ang'oka ri ndacokire guku acokire kuria turagitengera ndacokire kumuona 2019 mweri wa kanana he mwiritu wakwa agia mwana amugia uguo ka kwiyona ni kuma hindi mweri ucio wa kanana ri ndona ng'ang'a thutha ucio no kuigua njiguaga ni arekirwo kuguru no ni ciana koguo ni ndatingikwira na tutie tuonana thutha wa gwika tabarira ya ng'ang'a ri na Ngai agiteithia ukigia na success na kinya kuguru kile giatumire decide ni kugucaria ni pressure ira ndiraheagwo ni andu aria eroreria Githaku TV ati ni mekwenda kuigua story from your side na kindu either thiko ithano na wiki thiru ri ni ndironire blogger urandikite social media ati ng'ang'a ni muthuri wina mutumia na ena ciana 5 na ate umaga King'ero agathi kundu gitogwo thogota maguru agacariria ciana angana gofida ciana irio kono cio cia kana toni anjirie wende shoine ugite tabarire ria ndamwikire ugire ndakona ciana niwe wina cio riu ndacoka ndona uria kwandikwo ndirarigwo harathi atia kana ni arehaga mutu kana tondu ndironire nginya namba ikiritwo nigetha cangirwo asa ng'ang'a kuma hindi ndoimire gwake 209 mweri wa gatandatu ndire ndaria mutu ciana ciakwa itire ciaria ngima ngaigirira riko ng'ang'a heanite ng'ang'a ndari aneana ona mwana cukuru ciringi 300 mwana ucio athi cukuru no ni oyaga ikinya muciari ni agathi akeaririria cukuru ndaneaririria akamenya mwana ucio ni muingate ni araingatitwo to ni oka ni athia cukuru muno nakera mwarimu ndathi veki kuruta mbeca koguo mwarimu uria ndari hindi angetikia mutiri na mbeca veki tondu ucio ni ithe wa mwana ni muingate ni undu wa 2,000 no ni aigatiriri ndathi kugira mbeca veki koguo mwana ucio ri eko ni uraritie na mwarimu ri jeterera wiki ino engi ndangigweterera to wena bia irandu veki mbeca cia kurutwo veki koguo ri gwa kwa ng'ang'a gutikwa ri onki mang'ang'a arehete na oigaga ndangimahe to ni moimire gwake kiu kiugo ni ahuthagira ona nera mami mujiari ndakane ciana ciake uria urenda kuheo ri ni athi gwake no gutire kindu ni ndiri ndaheo ni ng'ang'a kuma ndoimire gwake kwa ng'ang'a ni kuri thaa ici tongiuga ni tondu kuria akoragwo ndonire tari kwa brother ini ru ni gwanjirire ng'ang'a ndari gwake ndari gwake tondu ng'ang'a riria ari na hinya atanarwara ri andi kugitengera kuu ri ni atigire nyumba yake indo iria twari nacio akirwo mutumia ri angania muhete namba ahurirwo thimu ri akirwo ng'ang'a mieri no ireyonganirira nyumba ya gukombora
no nie ndiraria wira wa mutumia uria wa mukomborithiti tondu andu ni manjirire Wanjiku oya ikinya uthi kuria ng'ang'a ikaraga wina ciana cianake nigetha mo indo ici itikarigie na mundu ungi koguo nie ndoire maguru ngithie kinya Cura na ngikora mutumia ucio etagwo Wanjuki ngimuria riu ri mukinyanitie nie ndi mutumia wa ng'ang'a mutumia ucio ni gukena akenire muno akinja ndakena tondu ndurite nyendete gukuona ng'ang'a turaga ku ngimani ndiui ni akiheanite hihi mutumia ucio ndeto ciakwa njuru akigora ndairitwo ri ugo tiguo ngwiciragia no indo cia ng'ang'a ri ako nicio kugirite ri sivyo aheanire rutha ndiciendie ngetha ndirihe koguo na indo ici ri itiakinyirie mbeca ciakwa koguo ri ni ndacokire kuri andu ona ngimwira uguo ng'ang'a ri indo ni ciatahirwo na ni ciendirio ona ni aracario ni undu wa matigari ma mbeca maria makire atia ciatigarire koguo ng'ang'a ndari gwake tondu ndakiri kindu tondu indo ni ciakiendirio na nikio gitumigia ikare kwa sister yake Wiroreri wa Githaku TV uyu etagwo Wamukina kana Wanjiku ni mutumia wa Benson Ng'ang'a Muriithi ni inyuĩ mũranjĩrire atĩ ni mũkwenda kũigua rũgano rwake nani tondu uria mwanjĩra ni nyendaga gwathikĩra ndirakiuga ni ngwĩka ũguo thiĩ hau thĩinĩ wa platform ya Githaku TV YouTube usubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima gũsubscribe ni free kana ni sare hati kindu urabatara kuriha ucoke uthie Facebook urore page etagwo Githaku TV ona like na Ngai witu ni egwika mawiko mega mathano tugi ni njitagwo Macharia wa Irimũ tabarĩra ni nguraro cia mũtũrĩre na tondu twina Wanjiku haha na horo wake ni waririo ni Benson Ng'ang'a na ni mũraugire oke hena handu ndirenda riu ogothore ikundo tondu we niwe uyuma wa mũtũrĩre wake we mwene niwe uyuma wake kiumbe ndangihota kwihenia ndangihenia Ngai na ndangihenia ngoma ndirenda riu atwire uhoro wa handu ndirenda hutie tondu ndirona comment iria iramikwo thiini wa show-ini ya Ng'ang'a hena handu hararehe kĩanja mũtĩ na nĩ wega hakirorwo Ng'ang'a rugire atiriri ati ni athiaga wĩra nja na athiĩ ri kwĩ mũndũrũme wokaga gwake akarũgama nja gwacoka mũgagĩthiĩ nake erirwo nĩ ciana we nĩ wathiaga nja ũrĩa mũtumia wake tatwĩre ũhoro ũcio ũhana atĩa ningiari uguo ndi mbere ya Ngai ndi ndathi nja ya kĩhiko twĩna Ng'ang'a na gĩtũmi nĩ gĩkĩ Ng'ang'a nĩ oĩkaine Ng'ang'a ti wa njohi Ng'ang'a themwe akoragwo nyũmba koguo mũndũ kũrũra ri kana kuma nja ya kĩhiko ri oima atũ mũthuri nĩ arathi nigetha wĩrĩhĩrie no Ng'ang'a ndarĩ oima nja koguo niĩ ndirĩ ndoima na mau mothe nĩ maheni na iko ndahenania ri Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ anyone ndirĩ ndoima nja ya kĩhiko twĩna Ng'ang'a tondu wa mbere nĩguo mũthuri ũcio aingĩra nyũmba themwe mũndũ ũcio ri woka wĩ mũnogu Ng'ang'a nĩwe wathongaga ngima na nĩ ngathambia ciana Ng'ang'a arugaga ndathũkũmaga agoka akaruga agathũkũma ngoka agakora nĩ arugire no ndirĩ ndoima nja ya kĩhiko mũthenya ũmwe hena handu ũranjĩrire hau mwĩrore-inĩ aigua nĩ ndingĩatenderia tondu rĩu we nĩwe ũĩ ũma waku hena handu ũranjĩrire atĩ we nĩ wathambagia kĩrabu wa Ngigĩ ndathambagia wĩ mũtumia wa ndathambagia ndĩ mũtumia wake tondu wĩra ri nĩ waga nĩ arega wĩra o andũ ao othe moĩ Ng'ang'a nĩ aregete wĩra nĩ hakinyire handu hagĩũka mũtumia wariona mũthuri ũtani na ngĩmũhe mathĩna makwa tondu ndanaheana mathĩna makwa na ndanateithio ona ta indo icio ciatahirwo nĩ atumia mahete makandutĩra ũguo itorĩrĩ ũyũ indo icio ciatahirwo citiagũrĩtwo nĩ Ng'ang'a niĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ ngĩhika gwake ndakorire ũrĩrĩ tũgĩikara ũguo agĩtuma akĩgũra gĩtanda gĩa kerĩ nĩ andũ arĩa tũrutĩire wĩra matũhete na mũno atumia arĩa ona ũmũthĩ ũyũ tutagĩra wĩra koguo na nĩ anyitaga gĩtanda na agaka nakĩo kiugo kĩa ngũkũ tũgĩtingĩmũmakia tondũ ndoĩ kũrĩa kiumĩte mũtumia ũmwe nĩ ndokire ngĩmũhe mathĩna
no ndieke wĩra ũrĩa arutaga. Ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ndĩna thĩna na ciana ciakwa rĩ cirarĩte hakuhĩ thikũ inya itarĩ ciarĩ. Nĩ anjũririe nĩ ũkwenda wĩra? Ngĩmwĩra ĩ nĩ ngwenda. Anjĩrire thiĩ ũkandokera Wangigĩ rũciũ. Ngĩroka Wangigĩ akĩnjĩra akĩnyonania na mũthuri ũcio waigĩte kĩrabu kĩu tondũ arĩ Mũethiopia. Mũthuri ũcio rĩ we tuonanire nake agĩkĩnjĩra utamuka kesho, utamkia kesho. Koguo ndathi nyũmba rĩ nĩ ndeciririe nĩkĩ gĩatũma nginya gũthambia kĩrabu. No ngĩcoka ngĩtua matua ngiuga aca mbeca ici ndarehera ciana ciakwa rĩ tĩrĩmenyaga nĩ cia kĩrabu. Nĩ ndathambirie kĩrabu mĩeri 7 na ngatoĩ. No mũndũ ndakunyĩire wĩra ũrĩa ndutaga nĩ mami mũnjiari. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngira mamu wa Ng'ang'a ndathambagia kĩrabu nĩ aregaga. Wathambirie kĩrabu for 7 months? 7 months atekũmenya. No mũthenya ũmwe rĩ kuku araikara kwa brother Nyuro rĩ atanakua rĩ mũthuri ũcio nĩ ahete gĩtĩo mũno. Anjĩtaga Wanjikũ na ndamwĩtaga Thuo. Akĩnjĩra Wanjikũ rĩ twacemanirie nake betũrũ-inĩ ya Wangigĩ. Ndokĩra thaa 10. Koguo ndathiaga thambie tene hĩndĩ nĩguo irabu ciakoragwo ciĩhingũre mũthenya wothe. Koguo ndokĩra thaa 10 ngakuo nĩ ngari cia Skinners cikanjiga Wangigĩ. Koguo ndetagĩrĩra Skinner mehere matikamenye kũrĩa ndatonya tũkĩrabu kĩarĩ rĩu hau he Equity. Koguo nĩ ndendaga mathi ndonye. Nĩ anyonire kĩndũ thaa 3 ngĩinũka. Koguo mũthuri ũyũ thaa 3 ndako nyũmba. Koguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe ndutaga wĩra wa gũthambia. Nĩ anjũririe ngĩmani thambagia kũrĩa. Na rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ. No we rĩ nĩ agĩthire agĩkunyĩra hihi mũtumia wake. Na mũtumia wake ti mwarĩ wa nyina na Ng'ang'a. Koguo Ng'ang'a nĩ atwĩririe na agĩũka. No tondũ nĩ wabunjo rĩ ndahotire gũkakirĩte. Koguo na kokire kirĩte ndingĩamenyire nĩwe. No harĩa the stairs inĩ rĩ oigire ũkagũcaria ngui ya Wangigĩ. Igwa kanua gake. Koguo ndathire ngĩhingĩra riko tondũ acio nĩ marĩ riko. Koguo Ng'ang'a oka njaria rĩ nĩ anjagire. Nĩ agĩcokire agĩkora mami gũkũ mũciĩ na kĩra mami nenda marie. Koguo mami nĩ ethĩnirie akĩmwĩra tũtigũcirĩra gũkũ tũgũcirĩra gwaku tondũ Wanjikũ ndegwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Koguo niĩ ngwĩthĩnia njũke gwaku. Mami rĩ nĩ mokire na tũgĩcira hĩndĩ nĩ etire mami wao nake nĩ agũgĩũkĩte neta mami. Koguo twaciraga tũrĩana. No rĩrĩa okire rĩ handũ hakiuge ndĩrerirwo mũtumia waku athambagia kĩrabu na niĩ ndirenda thambie tondũ nĩ ndĩrĩhotaga kũmũhe rĩ. Okire akĩra mami atĩrĩ okire akĩra mamu wao atĩrĩrĩ mathĩ nĩ cira wake mũracira. Niĩ gwita ĩno ndingĩcira nayo. Koguo nĩ kuonania gwĩtĩte mami nĩgetha mũconore. Arauga mamu wao eho? Era mamu wao nĩ etire atona anyaga ndũnyũ rĩ okire gũkũ kamuciĩ ta mami. Mami amwe tũtigũcirĩra gũkũ tũgũcirĩra gwaku. Nake agĩkorwo nĩ agwĩtĩte mamu wao. Koguo tũrĩ ithuerĩ nake na mamu wao na mami. No twaikara thĩ tũcire nĩgetha akiuge thĩna rĩ okire akĩra mamu wao mathĩ niĩ rĩ ndingĩcira cira wa ngui ĩno. Mami akĩmũria koguo kũnjĩtĩte ũnjonore. Niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩreire ciana ciakwa kanitha-inĩ. No angĩkorwo Wanjikũ nĩ akinyĩte gũthambia kĩrabu rĩ nĩ harĩa thĩna ũgũkinyĩtie. Na rĩu rĩ mũndũ eraga mũndũ atĩrĩrĩ ndirenda ũthambie kĩrabu. Nenda ũcarĩrie mbeca wĩige thoko teno na mũtumia ũrĩa nĩgetha mũtumia oime kĩrabu. Koguo niĩ ndiatigire gũthambia. Koguo rĩu ndamuonire nĩ kũ ndĩrathiĩ. Ndathambirio mĩeri 2 ngĩtigana na wĩra ũcio. Koguo rĩ ndathambagia rĩu. Na rĩu ũrathiĩ gũthambia amenyete nĩ kwĩna thĩna. We nĩ amenya hĩndĩ ndakũrehe no ĩkũrumana. Tondũ rĩngĩ wacererwo rĩ no ũgakũrume. Na gũkũrumithania rĩu itũra igima rĩ ũtekũmenya. Gũthambagia kĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa kwanĩkwo rĩ na andũ ao kũmenya rĩ na kũnjiragĩrĩra hĩndĩ ciothe ndagirio wĩra mwega ingĩruta ngĩona kĩrabu. Koguo nĩ kuonania rĩ ona niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ. Koguo ndendire kuonia andũ ao atĩrĩrĩ thĩna nĩguo atũmĩte njĩke atĩ nĩ ndatigire. Na hau nĩho ndambire rĩu ngĩnyita kũndũ kũingĩ kũhũra nguo ngĩtigana na wĩra wa kĩrabu. Wa rĩu rĩ
Uikarĩte atĩa na ciana? Ciana tuikarĩte nao o wega. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Uikarĩte atĩa nao? Hau ũhotaga atĩa ciana ithano gũkorwo nacio irarĩ atĩa? No ibarũa? No ibarũa. Nĩ ũrahota kũmakuĩra mũrigo hatarĩ na challenge kana? Hatiagaga mathĩna, no njikaraga nao ũguo tondũ ũkwaga rĩ nĩ ũkũmera nĩ waga, na wona rĩ nĩ ũkũmera ici nĩcio cioneka. Rĩu makĩria rĩ aya nene atatũ rĩ nĩ andũ maciethia onao ciĩ barũa, ũguo rĩngĩ nĩ ekuona aya angĩ anini erĩ rĩ maga nĩ megũka magũikĩrĩria igana, agakwĩra nyita igana rĩrĩ na niĩ ndigwo na igana rĩrĩ. Ũguo ũcio nĩguo mũtũrĩre twĩnaguo na ciana ciakwa. Hena ici ithatũ nene rĩ, hena hihi ũmwe wĩkĩte gakothi fulani kana? Aca hatirĩ wĩkĩte kothi. Ũguo marutaga wĩra ũrĩa woneka? Marutaga ũrĩa woneka. That's good. Ngai rĩ, Ngai ena njĩra na nĩ njũĩ nĩ egũthondekera njĩra. No nyende rĩrĩ, tondũ wĩra ũcio nĩ mũritũ, ti ũndũ mũhũthũ. Ndũrĩ ciana irathoma? Ndĩna ciana irathoma. Ithomagĩra kũ? Ithomagĩra Wangigĩ primary. Mama wako mathiĩ Wangigĩ? Mathiĩ o Wangigĩ. Ũguo ona gũthiĩ no nĩ wĩra ona gĩthomo gĩkĩ bũrĩ? No wĩra tondũ no nginya ũkorwo na tigiti na ũmapakĩre irio. Tondũ ũkiumaga gũthiĩ na gũcoka rĩ nĩ wĩra. Ciana cithatũ no nyende rĩrĩ, kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũrakwĩrorera na no ahote hihi gũkĩoya hihi ũmwe kana hihi mũndũ wĩna kambuni ũngiuga atĩrĩrĩ no njoe matirĩ na ibandĩ? No njoe mwana ũmwe ndĩmwĩkĩre handũ ahote kwanaga living kana ahote kũgĩa na kamũtũrĩre gake nĩgetha akĩanjie gwĩkĩra kamũthingi mũtũrĩre-inĩ, tondũ nĩ wega ona ciana cikĩhota kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa maica. Na ciana igereire mũtũrĩre mũritũ ũguo rĩ nĩ wega niĩ no ngwĩhoe warie na mwĩroreri, ũngĩkorwo na ũndũ angĩteithia mwana waku one amwĩkĩre handũ kana ona mũndũ ũngĩkũhe wĩra ona angĩona wĩra ndũkũruta? Nĩngũruta. Ithe ona ndũrutaga? No ndutaga. Ndũkĩyarĩrĩrie na ĩno nĩ family ya Gĩthaku TV, andũ aya nĩ mendete andũ nĩo maraugire ngwethe. Nĩguo. Na nĩ mwĩroreri no ũguo nĩ mwĩroreri. Nĩ mwĩroreri. Mũndũ wothe wa wendi mwega no njũrie mũndũ ũngĩkorwo na wĩra ahe ona kana ciana handũ mangĩnyitĩrĩra nĩgetha mũndũ akeyonagĩra nake kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa, tondũ no marabatara kũrĩha nyũmba na ndingĩhota yakwa na ndĩmahote yao. Koguo mũndũ ũngĩkorwo na handũ angĩtuonera wĩra no ngeni na no njokie ngatho. Rĩu rĩ he ũndũ ũmwe kambuni itũ ĩtendaga na ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũgirie biũ wa kũheana namba ya mũndũ individual, tondũ ũngĩmenya mũndũ ũrĩa ũrerorera nũ na ndũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũngĩhanĩka thutha ũcio mũndũ wa namba yaku. No nĩ ndĩrapurindire na directors view ndathikĩrĩria rũgano rwaku, ndĩramera tu manjĩtĩkĩrie ngakũhe chance wĩre andũ ũhe andũ namba nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na kaũteithio angĩkũhe. Ndũĩ rĩu angĩkorwo rũgano rũu ndĩraiguire tondũ rwĩna mwena ũngĩ mwarie mũno hihi tũtanahota kũrwaria, nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega tukorwo kuonekaga ũtheri mũtũrĩre-inĩ nĩ wega. Ũguo niĩ nĩ ũkũigua thĩna kũmĩheana tondũ ndigũĩkwĩrĩte ũguo, nĩ ũkũigua thĩna kũmĩheana. Mũndũ ũngĩkorwo na wĩra angĩtĩra mũirĩtu waku wĩna anake erĩ agima mena ibandĩ na mũirĩtu matinde macaragia ibarũa, nĩ wega kũheana namba yaku. Mũndũ ũngĩigua nĩ ekũhe mũndũ ũcio wĩra no akũhũrĩre na ũndũ ũcio nĩ mwega, na mũndũ ũngĩigua nĩ egũkũhe wĩra. Namba yakwa nĩ 0707 115 774. 0707 115 774. Cokera rĩngĩ 0707 115 774. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV nĩ wega family ĩkinyĩte hau. He mũndũ ũranjĩrire atĩ aranjũririe bata wa rũgano rũu nĩkĩ angĩkorwo ndũkũhota gũcokanĩrĩria andũ aya. Mũtumia ũyũ haha nĩ egũtwĩra kana we willing gũcoka kwa ng'ang'a, hau nĩ tũgũka. Ũndũ ũcio ũngĩ family yanakinya ta harĩa andũ aya makinyĩte na mena ciana,
na ndugathake na andu matiganite for 11 years na divorce yeruo muno no hoe ukowe hau uteithio ungienda kuheana wi family ino ndaguthaitha ndukaigue thina ugikorwo no uhote kuruta kanyamu gaku kana no uhote kwandika umwe wa ciana ici kaigua thina kuya namba ya thimu umihure warie na mutumia uyu na ningwenda o tuthiete turikiriirie ndina handu ndenda gutheca nigetha hathii hatherete to ni thia na utheri na ndaugire ndigeka maundu ma nduma madam Wanjiku ngaraugire mutumia wene riu we muhiku umire kwa muthuri kana laisi asa dinema kwa muthuri andu hikite wada ukinyie hau murareri hau gada hau uguo to nie ndiranjirire na ndiramaka muno tondu gutigana ti guthukiria mundu uria ungi muturire na kwaria maundu moru ma mundu ucio ungi asa especially hangiko hena ciana ni wega kumenyerera undu uria urauga tondu wa future ya ciana icio ni waigua njokere hau ringi ati akuhoya gikono muhe wira na neuga wega ati mawira maria arutaga macie barua ni wega kumuhurira thimu na ni njui Ngai ni agukurathima tabarira etagwo nguraro cia muturire thiini wa Githaku TV haria tugaga ati ni mwigitio wa ruriri thie thiini wa YouTube channel ya Githaku TV usubscribe na Ngai witu ni agukurathima gusubscribe hati kindu mundu arihaga ucoke uthie thiini wa Facebook urucarie Facebook page etagwo Githaku TV nayo urike nigetha ukahota kurumirira maundu maria mothe turarehe kana tabarira iria ciothe turakurehera mwiroreri wa Githaku TV ucio ni mutumia wa Benson Ng'ang'a Muriithi uria twirigite gwika tabarira yake uria warengetwo kuguru na ni nyue muranjathire ndimucarie na ndimurehe muigue rugano mwena wake na ni ndiroiga your wish is my command ndahingia na Ngai amurathime ritwa no riria mundu ni macaria wa Wairimu tabarira ni nguraro cia muturire mwihitwa no ri ati ni ndaugire ndikaruta wira wa ngoma wa Ngai wi muingi u ukaga ruti Ngai amurathime amwaririo aria wega aro murathima mukimagana na mukihunduka shalom shalom shalom.